Jana igatoi kwesti North na West. Yakwa ni West. Yakwa ni West. Na ndike kutije ko ni burari. Ni kururi ile ni kwela. Ni kuranga rito we kama. Na mjumla isha kama rata rani bila na shawa mrani. Kana baadhi ya ko. Isio nikwenda ushite igurano muhano wa igurano ni tura Laikipia gutira igurano muhano wa igurano ko ndo sinago Kenya na tiyo na Laikipia West na Laikipia of the county marakarite fiyo ni igurano cia Jubilee ko gwire kiyo stirionania uria wajiko arenda kunyesha wajiko kali mweri 8 wa kanana kuwa na mtu wote kuna begi makero kama dina na independent na kuna mke wado independent na kohota Muna makinia. Thank muna gogo kiniria hau. Daga dimugana kama umuri mesha sio tukimana sio Laikipia. Asante kabisa. Thank you. Diane ke because jara ga ide gide da to mune age kuga kuma mwana yo agithie mwana uri ungi. Thengi muno mwiroreri haria hothe uri ngeitheka. Na karibu sana idhaa-inĩ rĩrĩ rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya Inooro Ruci-ini reke twaranĩrie. Nĩ ithaa rĩa ndereti ya ũtongoria ũteti waki wa bũrũri na gũcaria kĩhonia kĩa maũndũ maingĩ marĩa tũkoragwo tũrĩ namo. Na nĩ ngwĩraga o rũciinĩ na ngatĩtĩrithia atĩ gũtirĩ haka na ha thĩinĩ wa thĩ hatarĩ mathĩna maho. Gũtirĩ mũciĩ, gũtirĩ itũũra, gũtirĩ kaunti, gũtirĩ bũrũri thĩinĩ wa thĩ ũtarĩ mathĩna maguo. Na oho njetekete ati mathina maria tukona mo kihonia kiamo turi ona kio na gitiko gikuraihu gikoragwo o hakuhe na hau uri thina witu rimwe ni twagweterera ni kuhekeka kana gukua ngoro na tiwega ndereti ya muthenya wa umuthi turamurika uteti thini wa kaunti ya Laikipia cia Laikipia kama waka ngende ndangicithiria ika nikejeragia mundu kana andu ari mari na umenyo waitora ngamarehe mukamuria ciuria undu muna kuhana mawoni manyu kutukira Facebook page citu tore itaragirio ni Njoroge wa Githigi ndera tigire nginya itura ritagwo Laikipia West mubunge wa guku ni mheshimiwa Daktari Stephen Wachira wa Karani. Daktari Geitheka na karibu sana. Asante sana bwana nilikuona. Regio nani? Ikuirega. Nigwa. Kabisa regio. Raro kabeni ni? Ndiari kuno. Haitana ngekutoria. Nitore tigo rona bitiro na kata yijikire. Acha ukiriona riri uria. No kunyumira. Nigwa. Nikuyomereria. Yes. Rĩu hena ũndũ ngwenda tũrĩkanĩre. Yes. Tondũ ni urari thĩinĩ wa nomination this year Jubilee Laikipia West. Ukwenda njuge ni urahotirwo kana ni kura iranyihire. Ndigenda urio omacomeri gutiriguo kuga Kamau. Ni tondu ingenda kwa jawa beungire resort cia Laikipia West. Ni kuciorerio yahotana na cigana ni ya na cigana aya ngitondu twari andu kenda mari na resort itiari resort cia Rutiro. No uria kurenete tire wena tigiti kana no ni na tigiti aya ni tondu tire wena tigiti yes njuge ni kuhotora hotirwo ana ni kura cia kuitana igana ukwenda njuge ate nakira ndikwenda uge macomeri ni uri agwenda uge njuge umwe wamo asa ndukeru urenda kundwara hau na ndĩrenda kũharega tondũ reke tuge ithurano cia nomination cia Jubilee cia kũrĩa Laikipia na ti Laikipia West iki nĩguo nĩ Laikipia yothe tondũ gĩcirio nĩ ĩkoretwo kĩona Laikipia nĩ ĩkoretwo kĩa headline especially gĩtĩ kĩa governor kĩa women rep na gĩa senator na MP ciothe cia Laikipia East na West reke tuge gĩthurano kĩa Laikipia county kiari na ndosari na wokire hakana thina urariki reke njuge maoni makwa Kamau yes ni ati Laikipia kwina mutongoria urenda gukontrol politics ya Laikipia na igire aturabanga politics ya 2017 mutongoria ucio arabanga 2017 na 2022 mutongoria ukumenyeka Laikipia gukiri na atongoria ingi guciria kurigana ore tukwaria tukiwa turikie muthikirie na ukorwo amenya hihi ni mutongoria uriku tithino kagukuga maritwa no mani ati kama gutiri hindi ungioya ithurano igiri hindi o imwe nitwambe turike 2017 na yenda tuiga nginya 2022 kana gagutuiga aria magakorwo kumagathondeka cia aya riu Mheshimiwa Wachira wa Karani mutongoria uyu utarenda kwamba kumugweta ritwa ri araingirire ithurano cia Laikipia atia kana na njira iriku tondu ndarora taru kama wedi kuota ni abangite ithurano wega
tondu yacia fĩrire mweri 21 His Excellency Deputy President ni acugire andũ othe Kenya kuria Jubilee ĩrĩa ya followers akiuga gĩthurano mweri 26 na akorwo kina kura cia kũigana ngakinya tene na maũndũ macio mothe headquarter ni yekire no akinya rũcinĩ kura ciakirire ũtukũ wa mweri 25 no kuma thaa 10 cia ũtukũ onini ndarĩ Taryn Center ĩtagwo Inooro High School presiding officer makĩamba makĩgoma makiuga marenda kũheo allowance yao ya mweri 21 Aibu ta aspirant na andũ arĩa marĩ kutukĩrĩrwo ithuĩ tũrĩhaga presiding officer mandĩkĩtwo nĩ Jubilee koguo rĩu gũkũ Taryn Center maroria marĩhwo nũ na Jubilee ndĩandĩkire o presiding officer kuma Laikipia andĩkire kuma Nyandarua county kuma Nyeri county kuma kũrĩa kũngĩ acio angĩ matiretia mbeca nĩarĩa nĩmetia koguo kwagĩrĩire ngucanio kuma rũcinĩ wa thaa 10 nginya thaa 5 ndio kura cia maiguithanirie ni mwana wa presiding officer kana arĩa marũgamagĩrĩra ukona ni mũndũ wamerite mwambe mũrehe thĩna nĩgetha tũte time kura ciambĩrĩrie kuma thaa 5 Laikipia West nĩ nene mũno ũguo ngari tarũ yakorwo kuma Inooro High School ĩrĩa Nyahururu town igakinya kũndũ gwĩtagwo Oromorani igũtĩki mathaa ta merĩ na nuthu haya ũndũ ũngĩ ngereire naguo mũndũ ũcio ũndũ ũngĩ tondũ gwagĩthurano Laikipia nĩ kĩngereirwo na njĩra nene mũno nĩ mũndũ ũrĩa ũretĩkĩra kũmũgweta rĩtwa haya nĩ wakiuga ũhoro wa presiding officer kũrũmetia mĩcara arĩ njĩra ĩmwe ya gũceracĩrithĩria ũndũ haya ũndũ ũngĩ naguo wahũthĩrio nĩ ũrĩkũ nĩgetha ndĩrĩa kũmatwarithia nĩgetha ũhote kũnyita wa kerĩ nĩ plan ĩno yarĩ nĩgetha gũcererwo ũtukũ ũingĩre waingĩra ũtukũ waingĩra wagĩa nduma nĩ nduma maũndũ ma nduma nĩ moĩ Kamau maũndũ marĩa maingĩ moru mekagwo hĩndĩ ya nduma koguo kwenda gũkinyia ũtukũ tarũ police station ya mbere kũnyita materials yakinyire thaa 7 na icio nĩ police station nini mũno iria nyingĩ ciambĩrĩirie gũikia kura thaa 11 in fact police station 17 ciambĩrĩirie gũikia thaa 1:30 ũtukũ kana gĩthurano kĩa Jubilee kĩrĩtwo kĩrara nĩ mweri 26 kuma thinacara nginya thaa 11 ũguo kũrigwo nĩ cia kĩama kĩrĩkũ ici ciekagwo ũtukũ kwambĩrĩria thaa 1:30 police station 17 rĩu tũraria nayo ũguo Kamau akang'ethe police station 7 itirĩ cieka ithurano na resort icio ndaigua uga kwĩna mũndũ rero nĩ aracindire ũguo nĩ itoi acindire andũ acio police station 7 mataya rĩu macini wa cira wa karanĩire Yada tũthi kũrĩ mũndũ ũyũ ũroiga atĩ nĩ araingĩrĩire ithurano cia kaunti ya Laikipia arĩ na ũrĩa arendaga mũndũ ũrĩa hihi ũrĩa ũgũthiĩ gũtaragĩria nĩ tũrĩkĩmenya nũ ũgwĩciria muoroto wa mũndũ ũyũ nĩ ũrĩkũ na kaĩ mũndũ ũyũ na hinya mũingĩ atĩa wakuga nĩ amegũthurwo thĩinĩ wa Laikipia mũndũ ũyũ ũrĩa arenda rĩ nĩrakwĩra anyitithanĩtie ithurano igĩrĩ arenda gũgakorwo ekĩmĩka thĩinĩ wa Laikipia na arenda andũ ake arĩa orotete nĩ warendire moite nĩgetha akahota kumana kahora kuma 2022 o ta ũrĩa gwĩka Maunati secretary president witũ wa bũrũri ũyũ athiĩ tamu yake ya kerĩ nĩ katiba ndakarũĩra 2022 nĩndĩ ũguo akoguo rũrĩrĩ nĩ rwambĩrĩria rĩu kũrora nũ ũkoya wathani wa rũrĩrĩ witũ after president witũ akorwo atarĩkuo ne kabiri immediately after election koguo andũ aingĩ nĩmambĩrĩirie kwĩyarĩra nĩ ũgatongoria rũrĩrĩ na nĩtwĩna mũtongoria kuma kũnyitũ ũrĩa ũreciria hihi nĩ ũgakorwo atongoretie rũrĩrĩ na nĩkĩo arambĩrĩria gũceti maũndũ make kena hinya mũingĩ atĩa nĩ ũndũ wa hinya ũrĩa naguo na obicirie nacio nĩ ahote tondũ Kamau niĩ ndũire ndĩ mũjumbe wa Laikipia West hetwo gĩtĩo nĩ provincial administration nĩ thigari iria ikuo nĩicĩraga mathĩna macio rĩrĩa ciĩ akorwo nĩ ngari irenda akorwo nĩ police post irenda gwakwo na nĩnjĩkaga no mũthenya ũcio gũtirĩ mũthigari ũngĩendire nginya kũnyona nĩ ta marĩ na instructions no megũkorwo tarĩu Kamau ng'ethe nĩ kura ciagĩrĩirwo gũikio aitha rĩtwa rĩaku rĩoneke thĩinĩ wa register nĩgetha ũhũre kura itio dalili ya kuonania registered adama marĩ na register ya 2013
Umuntu waliothe maya gatakatini ara mareyandikithĩtie arĩa mareyandikithĩrio na mwaka ũyũ na rasti arĩa kwandĩkithĩrio andũ acio othe matiarĩ register. Koguo ũma nĩ atĩ andũ acio nĩgetha metĩkĩrio gũikia magĩrio agoka na kĩbandĩ gĩake na kura ĩrĩa aheirwo nĩgetha approve hau. Macio mothe maigirwo thĩ ũkĩrwo mũndũ kĩrĩa kĩrabatarania no kĩbandĩ. Rĩu andũ arĩa othe maragĩire na tigiti wa Jubilee kwanyu Laikipia rĩ othe nĩ a mũndũ ũcio? Kabisa. Kabisa. Na nĩ andũ arĩa marũgamĩte na kĩama kĩarĩ kuo Laikipia 2013 kĩrĩa gĩtahotanire. Rĩu mateta maya maku nĩ makinyĩte kũrĩ kĩama? Nĩndĩratwarire petition. Nĩndatwarire petition na ũmenye nĩ ũhoro wa ma. Nĩndatwarire petition twarũgamĩte tũrĩ andũ kenda tũratwarĩte twĩa aspiring MPs tũratwarĩte petition ithatũ ya kweri ĩmwe. Nĩ petition icio ciothe nĩũteyo irateirwo na nĩwe kama kũrĩa kwa Jubilee kũrana petition magana matano ma system icio irekirwo national wide kuma kwa Jubilee. Ihinda nĩ rĩrongereirwo rĩa gũthikĩrĩria macira macio. Ona mongererwo right now macira marĩa masaksindĩte kũrĩa matingĩkinya 10. Nĩ cira ta wa Mheshimiwa Njagua, cira ta wa Mheshimiwa Yesu kũrĩa Kamũkũnji, cira ũrĩa wahĩtũkĩte ũngĩ wa gavana wa Laikipia. Eketiga macira matangĩkinya ona wa Embakasi no rũgũcirio cio wathirire. Na ũmũtuĩte atĩa? Niĩ ndĩrathire ndĩraugire Wanjikũ nĩ ũgatua cira mweri 8 wa kanana na tondũ nĩ katiba ndĩmwĩtĩkĩrie nĩ watho ndĩrathire independent nĩgetha Wanjikũ agatua cira. Tũngĩonire ona petition ndatwara rĩu kama no nguonie affidavit. Nguonie affidavit. Indicate on presiding officer, or presiding officer, returning officer wa kulia mtu. Unafida vitio. Akonga ni andisi mwile resort ya Laikipia. Na ndibona wako atashi kupeo utwara kwa Jubilee. Petition ituno yake hiyo. So ukona leo hado wutidoge kihu ugonita wira wako haka batarani. Nikabothi ku Wanjikũ tondũ Wanjikũ nĩ ũgatua cira. Andũ akũruta wĩra wako haka batarangi no ĩrĩcoka ĩkĩa ingire maĩ. Iria nĩ rĩrĩ. Yes. Wathire ithurano-inĩ cia wamũrani cia Jubilee Laikipia West nĩkĩ? Tondũ nĩ ndarĩ na wĩtĩkio. Wacoka gũthiĩ independent na nĩ mwerĩtwo mwahotwo onokorwo ndũrenda kwĩrwo nĩ wahotwo mwĩ-support ũrĩa wahotana. Nĩrenda kuga ngĩthiĩ gĩthurano kĩa Jubilee ndarĩ na imani biũ na Jubilee na headquarter nĩrarutire wĩra wayo no ndioĩ ũkĩihũtundĩkĩirwo na nĩtwerirwo in fact na I respect this president wa bũrũri atwĩrire twahotwo twĩtĩkĩre kũhotwo no ndaugire mũndũ aiyo etĩkĩre kũiywo augire ũhoro wa kũhotwo na niĩ hakwa ti kũhotwo ndahotire korwo nĩ kũhotwo Kamau niĩ ndarũgamĩte 2002 angĩhotwo nĩ Mheshimiwa Senator witũ Gigi Kariuki na ndamũtwarire nginya nomination ciarĩ cia naki that time cia DP sore niĩ ndahotirwo no gĩkĩ ti kũhotwo nĩ kũiywo kũiywo kwĩna ngũrani mũno mũndũ akiuga atĩ andũ arĩa marathiĩ independent yes na mararĩ ithurano-inĩ cia wamũrani marahotwo kana kura cio iaga kũigana mareka ũguo nĩ ũndũ wa marakara na kwaga wĩtĩkio mũrũmu na kĩama mũndũ no akorwo ahĩtĩtie angĩkorwo ahĩtĩtie mũno tondũ Kamau no nyende ũrore 2013 na ũrore 2017 2013 kwarĩ kesi Kenya yothe cia andũ a TNA ciarĩ intoto kesi 350 andũ arĩa maumire magĩthiĩ kũrũgama na ciama ingĩ mahoto. Today ndio kwa register political parties by close of business iyo makinyĩte andũ 5,000 ũguo andũ ayo othe na gũtirĩ mũndũ mũgũrũki nĩkĩ kĩratũmire meke ũguo nĩ kuona unfairness ĩrarĩ nomination cia Jubilee unfairness ĩrarĩ nomination cia maici ingĩ itagũtinda gĩcigweta nĩkĩo kĩratũmire force ĩno ya andũ makĩria 5,000 ukameo literally no atĩrĩ Mheshimiwa Wachira wa Karani ũngĩrora rĩ ũrĩa kũrekĩkire kwa Laikipia rĩ no guo gwĩkĩkĩte ona kũrĩa kũngĩ tarĩu tuge kaunti ya mũhaka-inĩ ya Nyĩrĩ no mũndũ mwetu ũrĩa ricire mũmbunga wa kũndũ gwĩtwo Kieni kanini kega haya ũngĩũka korwo nĩ Mũrang'a nĩ gũkora aingĩ nĩ mareheririo wathikĩrĩria Nyaga no seneta wa kũgũra Kiriate woka Kiambu wathiĩ Nyandarua wathiĩ aingĩ nĩ mareheririo kũroka ndonge nĩkĩ kĩratũma one kwa nĩguo tofauti na
na uria wajikorekire na wajikwa kuria kungiareheriria andu kumeheria na ngwiciria ona niwigite atongoria taru ingihana example ya atongoria kuma Nyeri nimugite o mutongoria ucio interfere mwitu no maroge ogwicira kama ni wona nginya ngathiti na tizini muturehagire nona ya maplakadi makiuga kuma kuria tetu ni ndamonia ndina ngathitio makiuga guku tetu tia Laikipia mutongoria ucio atige kuingirira tondu athiite nyahurigite mibira kinya kuu tetu nginya Murang'a icio ungiuria atongoria Murang'a ni ukumetwo hanene mari kwira mwirire ni uhoro wa succession ya rurire ya after President Uhuru Kenyatta. So, we digiri karora Laikipia hii. Wenda kugate andu marathuranire ugo marathuranire maraikirie ja ugo maraikirie andu ja ajibiri ni tondu wa mundu. Ni kwenda kwa uhoro wa ja ya county yako. Ni kwenda kwa uhoro wa county yako ere ni njui. Na ni kama wewe wenda watch this space. Ni ukona ule ugathi mweri nyanya wa kana. Ki performance ya njuri. Kama uti we performance yugini jajata todo ye consistency wodi kiririe constituency magana meri manaite Laikipia West yari na banyanya yani ndongoraja out of the whole country yage tokoro inabe moneke nitoka na banyanya nuge kuni tuliete dito kama utodo na shukuru mashi na sio no iteke number 1 sio no iteke number 1 tugejaga akorokira azike na ciana tunaite ciana ile iho cia bere victory ciana jugi na ni ndari na banyanya out of tunaite nimugana tigu ni ugicoka ujigananie ukiuge ni wira itarutite niki kege toma andũ Laikipia maguthura we independent magaguthura urorahirwo tigiti wa Jubilee andũ Laikipia ni ndikwenda kumaririria no katiba ni etikirie kugiana mujumbe wa Jubilee kugia wa kiama kingi na kugia nginya independent ni katiba na watho election act ni etikiritie na ni register of political parties adure moy adore Laikipia West moy wira uria urarutire ni mujumbe ndi narutire Jubilee urarutire ni mujumbe wa witagwo Wachira Karani kugu kane independent kane eku ucio niwe mararora na niguo magekagwo akinya mweri nyanya wa kanana ni wandikire kema marua ati ni uroire yes ni mahitukitie na dina certificate ya independent ngatora kwa IBC ni mromaniro na Jubilee Jubilee ni tumaniro ugo ri wana president we wana no ikire mundu nge cabinet president Uhuru kama utiga kwenda kudwara tugashira kama urenda kudwara tondu ni hako president Uhuru Kenyatta tujanirie nake kanu na nidarugamite na kanu 2002 na nikigatumire hotu mundu wakumurire na kuria guothe anagire kuongora kuratuika atiriri ati no ndi kwenda uingirie president independent uria kuratuika ndu wira kuhe oro kuringana nginya na uria turakigwa ati andu geria marathire nominations cia kema kia Jubilee mahoto kana kura cio ciaga kuhinga marathi kurugama independent ati andu acio ni anasa kajuge ndio ndigwitio guo uria njoni ati nasona yewe na andu maumite kumagani independent mujumbe independent ni independent kumini kwingurani nene muno ya independent na nasa kana na Jubilee to Jubilee ni kiama nasa nakyo ni kiama ni muungano wa kiama no independent ni mundu independent nyamba gwire ni kama huwa kanyeve tawashira wa Karani ndira campaign ya president Uhuru Kenyatta na deputy yake William Ruto na ndiroria andu aturi othe ya Laikipia West makahe president witu kura cia president wa bururi makahe mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta na deputy yake William Ruto kura cia president no cia kinya kura icingi cia mujumbe ndirari uhoro wa gavana ndiraho yake gavana kana MC kana cia kinya cia mujumbe ndira mahoya kura cia mujumbe independent candidate ura support president witu Uhuru Kenyatta tatura mundu independent akoragwo ati no ucio kigogo agana hede kirokire watho election act ni ahetukire watho kiuga ni gukoragwo na unfairness sometimes kwaria uhoro uria wa kama wakane ati ciama iria twinacio kana ni Jubilee kana ni Wiper kana ni kiria kingi ciothe gutiri kiama kina uwezo wa gwika nomination fair wani mbega bere ni besa matiri besa ni IBC hothagira besa cigana itumiaga besa cigana kule parliament ni wera ikilingurano tu aya masiama matiri na niturorire president Ruto na ni aresetire example inde to athutithiririe nayo hakwa ndienda kumwariria nona asetire example muthenya wa Saturday ambirage thie national delegate conference ya nati Kenya
akiumira agithie ya chap chap akima chap chap agithie direto frontier ana huko yukana masabetiku agithie ya Jubilee agithie izano agithie akanu very good na leo ona PNU athomagathĩtio mũthenya irabanga yao nĩgetha athiĩ tondũ kũrĩ andũ a Jubilee marathi makiugaga atĩ kũrĩa ngavana wa Mĩrũmunya atĩ arasupport NASA kũmũthũkĩria na akiuga nĩ gũthondeka national delegate president wa bũrũri nĩgetha athiĩ kũmamwendũci. Koguo issue ya independent na ciama ici ingĩ ira support president witũ irarĩ ũhoro wa harĩa igũrũ ya president no president arĩa aracemania na andũ independent Dari arasha manena musi ya maneno mubango ini musi ya maneno mubango ini we kwa maoni makure mwezi ni wale fio nuko na president ageshamania na ado independent na ado akema yake mararugama ni gushamania na otodo ado ayo theni yake ndakora mujadara muko discussaga over wa muzingati yake ndiko ndaigwa ni haha tuothe ni twana twa president wa Jubilee kana gake kaje independent bora nikaramu support nitigiate yake nuko na mutabiri wa Fulitagi ukaraikipia au ige chagura ya do independent orire kwena ado marugamete na Jubilee nikwenda kumugira tondu president ni mwana siasa na niyo ni arenda ningie doke eyugire we mwenyewe na ndigera kurugama stage ndige nini ndira mwaliriria itori juu ni akuga no asai ngo so ni kama yene juu ni kuona hadari korwa githutukania gatagati ka independent na as long as ajudeani we ndigaraga ona ado aria independent mariona arumiriria mariona ado aria maramenda koguo nduge matinge huthio no riri nikitigiragia muteti etikire muimerera ma undu uronekana maitho kana utuikanira ithe muno kugweta we astudia ati ni uronekana na maitho nuka ukoro no urikane tondu ingi wari okuona korwo wari munini 1988 kwari githurano gikino ni kanu kiari kia murongo andu kwarara ini andu makiro marera ini gataro ya mwai wa Kibaki retired president wa bururi ukurio thaya gako ina andu ngirigano ya mundu ria maracindana akaita kumugweta igakoro ina andu 20 igacoka risoti kiuka hwaini TV ni teno yanyu ya Inooro ikauga mundu ria uma na 20 niwe uma na nini ndio tutikeka oguo ino kwaria turaria niwe mungikirehero risoti no no murataganire cia bitu na ndiwe kana mwina aya thina mbere no ria kuuga ndirageria kuga atiriri kiu ni kige atumire andu manyitane mafomu opposition ndu wa kuona andu ni mamire utuwa andu aritu because they are not ni kige atumire andu manyitane makiambiria upinzani uguo no guo mbegu ya Jubilee wira hadiru andu marana imani na nikionire mweri 21 andora maumirite kama nya kure iria cia purite totinge iganiro na nini ya andora maumirite ni kwenda kia magiki no matieciragia kamutura kipia tukinyeke no biso teuri kama unze kai kugiko kuhanatia gitikia ngavana kina shira no umete kure aba tribunal ya Jubilee nali kwa political parties ni ira ikoti ni uragira no kanera ni court of appeal gitikia women rep kina shira kia Laikipia itikia senator kina shira kia Laikipia cia MPs igere East na West na shira MCA wodisio the kwina mashira nikiki gitumado ayo mashira maya matukitane todo wa nyukuraga gwetekera ko hoto nikiki atumaga mare ino wa nyukuraga gwetekera ole waji ya kere ama hanga kabere kama nikiki atumaga kwage mashira masho andu malete mheshimiwa wa washira wakarani kwa gukararia uge wa waji kwa Laikipia wajiko ena nafasi ya kuga mwenyanya wa kanana na nigenda mweri kenda na guthina hau kabere kajita ha studio twari horo wajiko shira wake atimite tuko kama utari ma ukaiga register ya 2013 ngamenya kwina andu matariho andu amatariho kauga mundu okiona kibandi ciana cia university ya Laikipia igoka utuko gacerigiri gatinyo utuko agoka gaikia maguo maita matatu tuno kibandi abuto kibandi agaikia gacoka raini utuko agaikia rege akauma hau agathi maina agaikia maita matano he mundu wa university wangorire hwaini ani mbesa anyitite gikenda na magana matatu akitira nguri hago magana matatu daikia kuremwe aikite kura data wana na mwenya huruta unikona police station iko na mugwaja ugo no ume police station ino ugiri hadi limita suga kolegi ugiri hadi limita suga kolegi agathi agaikia maita matatu turi gitiri handu ritwa rirakaju
Nikio ndirenda kuhe Wanjiku na andu aria marugamite na independent na basi ithurano kia IEBC gĩticokagĩrwo ũgokaga ũkareherio register wathurana andu aria akũrũ Kamau andu aria akũrũ athuri na atumia nĩigirwo raini-inĩ ithurano ciambĩrĩirie na kuga ikũmi na hemwe na nuthu ya ũtukũ nĩgetha andu acio marakaremerũke to nĩo moĩ cukuru ĩno nĩ njake nĩ mwecimwa nĩo moĩ laboratory ĩno police post ĩno nĩ njake nĩkĩo twĩna security andu acio mainũke ayuthi aria maraheo kanyamu ani mũyuthi ũyũ nayo wahĩtũkĩrio hau agĩcoka gwĩcokera akoragwo ekĩte kaũndũ njega thagio mũcimwa tamba tũhũmũke tabĩrore nĩkĩ wareherwo hau tũgĩcokereria nĩ ngũrora ciũria ũndũ ũmwe na mawoni iria mũtũmĩte gũkũ studio kũrĩ mwecimwa wa ndagĩtarĩ Wachira wa Karani wa kuma kũrĩa Laikipia County. Kama kawaida ndareherwo gathuku karĩa ka ngũkũ ya kienyeji na kena biribiri tũgacokereria ica ikuhĩ. Dida kuna dina Shamadi paere ikoragwo na wari thondekete mĩbira nĩcio tũure ndĩrairi mathĩni ndĩkĩre nyama gũcaragia niĩ gũtigatuĩke atĩ ũtũmĩtwo nĩ ceci ũke ũnjethe Gĩcukĩro kĩa mũgithi mwerũ wa SGR thĩinĩ wa Naivasha kĩrakwo maĩ mahiũ Airwave Holdings Limited ona ũtiatige na thutha tondũ mena broti cia 50 by 100 haha maĩ mahiũ kilomita 4 tu kuma maĩ mahiũ shopping center na nĩ kilomita 2 tu kuma rami-inĩ ya Narok Road broti cirĩ hakuhĩ Nyakinyua Primary School Kenya Pipeline na gĩceceni kĩerũ kĩa mũgithi ya Standard Gauge Railway kilomita 1 tu kuma satellite ya KBC broti ici ciĩ thĩinĩ wa mũgũnda mũirige na arĩa magũrĩte nĩ gwaka maranjia gwaka maĩ no gĩtĩri nĩ tosha thogora nĩ ciringi 200 no harĩ ha 100 balance ũkaheo mĩeri 3 no ũkĩrĩkia ũkaneo taito yaku hau wĩka wĩgwatĩre tĩri bei ĩtanahaica reri yakinya maĩ mahiũ namba ciao nĩ 0700445055 kana ũmacerere Ruiru Town Star House kũrigania na main stage ngoroba ya kana igũrũ rĩa Power Star Supermarket kana maĩ mahiũ Town Sudai Business Center Ngavara National Oil igũrũ wa ATM ya Equity Bank Airwave Holdings Limited ithuĩ tũĩ mũgũnda nĩ taijo Inooro TV harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ na nja ya bũrũri tũrarunga cia Laikipia County na tondũ ndiĩcithĩria ndĩika nĩkĩo njarĩtie mũgeni ũgwĩtwo mwecimwa wa ndagĩtarĩ Stephen Wachira wa Karani na wa kuma kũndũ gũgwĩtwo Laikipia West rĩu kuma waga tigiti wa kĩama kĩa Jubilee mwecimwa rĩ mũrĩ mwaranĩria na ũrĩa waneirwo tigiti tutiaranĩirie nake tondũ na hatikĩrĩ ũndũ wa kwaranĩria nake niĩ ithurano gĩathondekagwo nĩ Jubilee na koguo petition yakwa ndatwarire kwa Jubilee na rĩrĩa ĩrateirwo ĩna evidence nginya nĩ ta icirĩ ndĩkĩona bata wa gũthiĩ kwaranĩria nake niĩ mũndũ ũrĩa ndĩna bata nake nĩ Wanjiku tondũ Kamau ta rĩu no ngũhe marĩtwa ma police station 6 iria nginyagia ũmũthĩ na no nyende andũ acio kũu police station icio mahũre thimũ gũkũ kana mandĩke message moige matirĩ mathurana andũ acio nĩ akũ nĩko kũu police station nĩtagwo Vuvo-inĩ police station nĩtagwo Waso Narok police station nĩtagwo Mahianyu ĩtagwo Kĩandege ĩtagwo Kundarira na ĩngĩ ĩtagwo Kĩrĩma icio ciothe itirĩ ciathurana nginya ũmũthĩ na police station icitigwo atĩ ciĩ kũnene mũno kuma Nyahururu kũrĩa Tarĩ center yarĩ rĩu nĩ ikoneka ici police station iria isapotaga niĩ na hinya mũno koguo ikamĩko sure kura ciao ciakinyire na 4 cia ũtukũ mũthenya wa mweri 26 ũtukũ koguo gũtirĩ matiakorire mũndũ ona magĩcoka
kuko nginya umuthi haki ya andu acio yekiro ni Jubilee kana gekiro polling station iko mina mugwanja na ngo he marito macio na no nyende andu akuru nao mahure thimu na ciki akirire kuraga emwe nanu emwe nanu thujire Kamau mutumia uriku ukire thaa 11 rucini ugieterera nginya thaa 8 thiri arambiriria atakwiharĩria ndagũthikĩrĩria na ndarora haha ũrauga atĩ mũndũ ũrarutire wĩra ũcio arakĩrutire wa gũkiuga andũ makĩeherio no kũrĩ maracokire kũrĩ maracokire gavana wanyugire ndegũcoka rĩu gavana ũngĩrora gavana nĩ tofauti na itĩ ici ingĩ ciothe Kamau tondu gĩtĩ kĩa gavana no kĩo gĩtĩ kĩrĩa kĩrĩtwo gavana agĩtamu igĩrĩ ndagakorwo kuo ndakarũire arĩa atatũ Mungu aya ndio women rep, senator, MPs, MCAs tuliyetekeria kurũĩrĩrwo maita 10 ũguo no yarateithio nigetha akinya 2022 enda karugama mwene ũhoro ũyũ rĩ agoka akore gĩtĩ gĩtarĩ na mũndũ yes ukwenda andũ magathura kĩama kana mũndũ mathure mũndũ kĩama gĩtirĩ wĩra kĩrutagĩra mũndũ nĩ woruta ona ndini kama huwa gengeve wakorwo ni ndĩ mũkathoreki yaga kũhera kathoreki no tikuga atĩ mũkũrino nĩ akorwo wahĩtĩtie ũrĩa ũthiaga kwa mũkũrino kana kwa idi athiaga tondũ nĩ kwetĩkĩtie na nĩwe agakinyĩra ngai wake gũthĩtũkĩra kanitha ũcio koguo ti kanitha nĩ mũndũ na koguo no guo ona haha no guo nĩ atongoria akorwo nĩ MCA athurwo MCA ũrĩa ũngĩrutĩra andũ wĩra thĩinĩ wa wodi yake akorwo nĩ MP ũrĩa ũngĩrutĩra andũ thĩinĩ wa wodi no ti ũhoro wa kĩama nĩũndũ kĩama nĩ kũririkana ona hĩndĩ ĩmwe marehe mũka mũthenya ũngire nĩamakĩte mũno gĩthurano ndikana kĩarĩ gĩa mũtitũ kĩaingĩrire kana kĩarĩ gĩa tutu augire atĩ ona ngui ĩngĩra hakĩtwo rangi wa nditĩre ĩngĩrathurirwo andũ magekĩrĩra ũhoro wa ciama magacoka magatuĩka disappointed nĩngiuga andũ marore mũndũ tondũ mũndũ Wanjiku ũrĩa wĩ kũrĩa Kamwenje kĩrĩa na bana nakĩo nĩathure mũndũ ũrĩa ũngĩmũgitĩra akĩria kũingatwo na mbũri yake ndĩkaiye kũrĩa 2013 wathurirwo nĩkĩ Mheshimiwa Karani ndio nĩgetha thingamĩtĩre andũ wĩra nĩkĩ ĩgĩrĩti tondũ warĩ TNA yasa twakĩrĩtie nĩ andũ 11 na angĩkorwo nĩ ndaumire ndĩ mũcidi na nomination cia TNA ciarĩ thaka mũno hĩndĩ ĩyo rĩ wathurwo rĩ mwarũgamĩte andũ 11 andũ acio angĩ 10 githĩ matiagũsapotire amwe arĩngĩ matiasapotire heri macokire no aya angĩ anana matiacokire maiganĩire no kĩama nĩ gĩagũteithirie mũno 2013 kũingĩra terms of nanyita ũrĩa ũgari kĩama ndĩrĩndwo nĩ thuti yarĩ thuti kũ reke njuge nĩ nduga nĩ kĩandeithirie tondũ kũrĩa iria ndanyita hĩndĩ ya nomination rĩ nĩciongererekete final no uma nĩ atĩ ona andũ nĩ nani ĩrĩa marĩ nayo harĩ niĩ na nĩkĩo gĩatũmire mahe na nĩ njũĩ nĩ wonire kama tondũ wakĩrĩ okuo nĩ wonire kũndũ ta Nyĩrĩ candidate wa GNU no wacindirie gĩtĩ kĩa gavana kĩa Nyĩrĩ gĩtĩ ũhoro wa ma gĩtĩ kĩa Nyĩrĩ gĩa senator gĩacindirio nĩ candidate wa kĩama kĩa Ngirũ gĩtagwo Naki MP wa Mathira constituency arĩ wa Naki ũrĩa twĩ nake mbunge right now nĩ wa kĩama kĩa Naki so akorwo nĩ ta Mĩrũ nĩ ajumbe matukanĩte gũtukana tuyajumbe ODM kuo Mĩrũ tuyajumbe independent ta Gatobu Mheshimiwa Gatobu twĩna akĩama kĩrĩa kĩraitũ kĩa Mbas twĩna nginya TNA koguo ũkona andũ ta acio nĩ maroraga makarora individual rĩrĩa ũkonia atĩ hakinya unfairness thĩinĩ wa nomination andũ nĩ magĩaga mweke rĩu wa gũcagũra andũ aya rĩu tondũ nĩ mwagĩũka rĩ nĩ mwagĩũka rĩu ciama nyingĩ gĩkĩ ti kĩama independent nĩgũkoragwo nĩho thiĩte nĩguo karĩu ciama nyingĩ kwĩna Jubilee kwĩna rĩu ciama ici ciothe irendocire mũtongoria wa bũrũri ta kĩama gĩa KANũ ũyũ gwĩtwo na Kenya ũyũ gwĩtwo chap no cio ngina PNU tukiuge ici itirĩ na andũ gũkũ kwa rũthiomi rũrũ yagĩrĩ kũrora iria cina andũ arĩa maragia rũthiomi rũrũ ciama icio inya na rĩu wa gatano mũndũ independent rĩu nĩ kwahinga na rĩu ũngĩkĩra Jubilee acio nĩmakiahinga andũ 6 ũkwenda Wanjiku ageka mathabu marĩkũ mweri 8 Wanjiku ageka mathabu ma mũndũ arore mũndũ harĩa andũ aya othe arore mũndũ ũyũ nĩ atĩ angĩmũteithia tarĩu amwe itũ tũrarĩtĩire
kuwanji kwena history ndo yo gutakira kageteithia ngikibu mudarora ona yawa igira supermarket kama udia ugakora migate ina ya eliti ugakora burudi ndaki ugathura kiro kwenda akone maguta meke bombe ria rito meke joma wenda kuma na kijoma ne wendi waku na nikio wendete kugu no the same eno no variety andu marahe nigetha manduge the best hari andu aciothe niye kirengenda kwira andu ati uhoro wa kiama gutire gutugete mundu individual ni ngiteithia andu kugu andu marore koro na Jubilee ni gwo biroiga I would say the same koro tigiti wa Jubilee we muhuko yes oboralia ni gwo biraga njario ugu kamau na nikioge gutuma in fact kama we tegire parliament am predict parliament yeno gukorokwo andu kuma 50 aukoro mani ando independent na kwa bweno gukoro ye force itari na itheru president witu ne kuigira nundu akaigira otinya gaithano na ndio ugandu matiga ngegura ati matuone igirite yego andu makaumira 100% igire president ya akaigira no this time around thirikari yake ndegukoro na tairani ere ari nayo ni tugukoro na andu independent aigi nige kiratuma uge na oshaba na umereru wa president ni akaigira hau kama wona hakiri ndo wako ari na no yewe kuo taborore adu uhoro wa irio oyi president yake hanire mwerekera atwelire bunge na ira turatindire kuo to make sure ni twakore wone tungika tuone wanjiko indo ciake cia kuria ni cia ikuruka bei na that is what we are working on ndio ngore ngaitira wira hake ni arutire na kaundu gaka utira ati maundu mothe kama u ati ona niti mengi urago ko studio ati tena ku muge no uhuru atuma maundu maya ni tukwenda Kenya mamenya tirire ndio ni witoione tikaundu gothe gakinya no president woto era Laikipia ni kenda gutiri ko urone itata ya mbura uhuru ni uragia mbura ona kono thirikari iri kuri kama uri na gunegira ire guka eke twai maundu magiri gukoro magiko hii matekito nikore korire hata kama ni mareko mashi magiri gwe matekito kama uma ugirora tare uma thirikari no ya imtaniri yes akoro ni fertilizer ikageria gwethera kurima na shiringi 800 ni fertilizer ni yakinyite nginya 45 ni tu horoma akoro ni mbembe icio ikageria kumagurira ikaiza magito ile ciagirire ikageria kurima na guku ngarana igene ati tiera gikontiru uhoro wa mbura nihe maundu ngenda nitutihe kaundu keho na njirona kaka akenya ni marahitia ukaundu wothe gokika tukorota munene wa bururi ukaundu wothe munene wa bururi yangihota tu urutaga mawira mothe nitukwenda na igituke andu akanya munene wa aria marutaga mawira ni tukwenda na inginya yo wanji kuyo karuta wira haku kama we ha studio na ningaruta akwa de mojumbe MC akaruta wake muhunjia akaruta wake nuti ko hiti ciothe tukorota go munene wa bururi tu nake ni huma ni dini tuhane ni kumutaya munene wa bururi haha ni wikirira nyita wega munene wa bururi ni wa Jubilee yes ena tigiti wake yes wa kiama yes narana iro yes haya we yes we independent noradire independent to noradire tigiti wa Jubilee chiti horo ama kature kanira muhezi yes no nora support president haria yes na ni kuri na andu marahuranira giti dia president independent koraga kuma support unity andu acio marahuranira giti independent acio kegwire kama ituge kinya ndaika mwisho noe ilikuwa no mareto maratwarire kwa IBC requirement ya ciho ari magirio gwetha kura ni magirio gwetha support ngiri he maximum county majority of the counties na the county ni 47 ni kumi ni county 24 the kura ngiri adwacho njoka si urona 18 maragwetori maero matware sigiri njoka metho mage atangigiciona atijoka si kama kwalia azune njo etondo gitigia president whether gitigia president kama tira ni andu meda kwihenia ri gitigia president ni giti kirabatara taru corona nginya facilities ya gutuma wethegi kana for example getha kia mujumbe urabataraga kari ya gukuruta kone mwe githigiraga no gitiga president ni uri batara kumarari bisia ugimwe yare ni urabataraga chopa
Joan Inimo arabaga tugeithia koga gutire gucagura thuti. Joan Inimo akoga suti watu wavae independent candidate watakuwa ndani kabisa. Kwanza independent candidate wa huku kwetu Thika atakuwa ndani. Ni Joan Inimo uandika domereri hiyo. Bibiana na Kiarauga Kamau era muhesh etikireni aho tiro na support Jubilee. Nugwa bana digiri Nugaro rukura efeka hii goko Kenya wakete titodo le doge igno independent candidates tabagota ma odo wegi domereri shida tudaba wana John mune mudu understand mudu ramenya na kulia turorete na igwa ni arauga uboro wa vitu ushone ugirite ushogeuga uboro wa gutikira kuhoto nigo shoke nigwerevete nuga ya kwati kuhoto da hotiro ivati koro Jupilino ibikererie no need to postere resource ya Laikipia wesi ya member of parliament ya maruga mitekeda you don't have na niona niza kuonya vita fiti hugo kuna ngurani nonyete kumutaidia kuna ngurani ya kuhoto na kuyo initially idio giredi yes kuhoto kama utiri mundu gaikia kura gedi unanokea ABC gaikia kura igiri data runisho dhate utiri mundu gaikia kura igiri hana mundu waje dhate ngira nurite tatono wakita farafara nini wale Laikipia ubinake reto wa shiro wanyoike Shirwanyo Karauga nomination Moimere Ramaide ma nominations counting Laikipia were doctored. Were doctored the results. We will vote for the leaders we want as the people of Laikipia come August 8th. No Laikipia East Gedurano Kiare Oya Adwa Kumedaga. Ndiyo raisi. Ni kama una ndio mauduma West. Togo mahedi ya Gedurano ni Jemure West. Kugo dijemenya East. Ndaigwire takeke ya governor problem yari Laikipia North kujijimenya no West mudo independent na manifesto kimekyo kiri akiradero na Ruben Mashari ya Rolia yes manifesto no nginya mundu wange corona todo ngitongoria ndutari na manifesto kugo guno ndeka manifesto ya development ya gwaku ni waigwa tare ukamau for the 1 year Laikipia West ndio na barabara ya rami yene ni mundu biororo kile kurehe rami ya kuma kinamba guthira thubiri ugengi nyarumu ruti kilomita late fai kugo waigwo ona mudura police mudo independent le derekaga niki ena we yathi wake kuria ona mundu kuria buga yes kugo ona president Uhuru aso karia kere yes ucoke mukoro adu aige kuria buga do independent agenda ciake ni karito hamuno kuituka todo mutigekirwo ni kiama giake agenda ni gere tuke kamauli yagiri ukorora preso ni kiama yagiri ukoro agendeo iroka iroro uyeroka muteidia bururi nikana independent wagiri ukorora wega wa bururi waku tari wagenda ni yoka yako ikurukia bei ya iyo na nuramenya wangikugina ore naguo ono ngikoro independent gibido kome support nungikiro ninge yako hinyiriria wangikuri iyo gibido gukiregana nayo we na we ya ni kyo independent we na we ya ni wako decide on the floor of the house uria urudi na tarine ubuni go udura ina batamuno bwana kama bururi urabatara adu menashe makanado mareyaga adu meyaga usini hora batara muno mundu rahota kuro bururio na kuro patriotiki atenyenze te bururi wake tari hatire mareyaga maturi bura mutogore ya bururi muno nekene kama hari ari tukirite tuna miaka 54 kuma uyazi ni hadu magiri ukoro magiri makenyita ga uyabio ndigiro na president ya hingurite uyabio sio ndigiro na ageta andu tari state house ageta conference ya herode ati magoka ari othe stakeholder makauga maoni mao ageta education ageta infrastructure ona kina hingura tene state house hindi ya president wake rena bikumweta wari kuireria ginyaro girine wasite ya ujwagi abo gitigagira ni harete kiria raia makaigira ko makahingura maundu nje dagi hemu dumaba magana ke kagumo hai tagwo Musa wa gishuke Musa wa gishuke na jirago gaidie muno nagije kamuno wakure kutusikirina mwari naka kore ya kagumo dagi muno ni dakuona mudogo eto Maathai wa kore ya bypass ndomereri ya kunida na haha Maathai mudogo derona goko mudogo ate countrywide Bugashi county na Bugaya Flori na iga corona members aige muno independent oyo tagwo duo waga shino kumaka jure Korea Nyandarua county
arauga ati andu ingare mekuingira ni andu independent taru kama wono ngirora Nyandarua County for example Uteti ucio ndirakwira nginya Nyandarua County ni arekirie kuhura kana hinya muingi ati uyu kinyo tahana hinya taru Nyandarua ikorwo na biu ya tano tuo kiagira agakeneo muthuri aja tano kama ajumbe atano na gavana wao na senator na women rep no umwe no mujudoro karaura acokire no Rucio na othe gutire mu atakia ni ndona tare Wanjiku aratire itua kurigana uria kuri ndona tare he mundu tondu no mwenye tatu kama uri ona riu irambiririe kuhingukari mweri 8 tukinyeri nigenda wikio ukanjita studio no nigetha tuke tu discuss tondu Wanjiku ni arakora he mundu urenda kumenyekana hari itemi kwa maoni maku mheshimiwa ugauga rirani tamirwo kana ria nyitirwo ni deputy president William Ruto hapana deputy president na president ndirenda kuga acio ni marutire wira wao tondu maothora isire riria ithurano ciathirire mweri 21 makiothora tondu kura ni cianyihire na andu ni maumirite muno ani raikira menya deputy president yakiro athi kuria Jubilee House aikare ku nginya meki maundu mothe ni magira na kuria buntu kura ni ciakinyire Jubilee alikuwa ni arutite wira wao kura ni ciakinyire time ile agirire ngari ciari kuo cia go transport material no kama ugweka wogu akoro ni kituo tamangu ni twara kura cia gavana akoro ni tubuku kama akoro na kura 50 ugatwara tubuku ta 30 ona ko ri study vote ni andu 500 magatwarira kura 3,000 na kuku ndu gwetagwo mungetho ukaga gutwarira kura cia gavana nigetha kugie confusion ingire ndeto ikore ekiru uhoro wothe wa teneto akungirio tuko nigetha ndeto iko na riu polling station ciakwa ciothe 130 natongoretie polling station 89 nginya riria kura ciambirie kuingira iria ciambirie tuko uhoro githuka ndio mheshimiwa asante sana ndio mtarege ndio Dumaigire yes sio ile adaigua umakora Laikipia ni mheshimiwa wa ndagitari wa Cira wa Karani thengio ni gucaria ringi urore maundu mage matiganite ni rekinya idare athaigire ria kwaririria uhoro wa ugima wa mwiri njero wagire me ukoro na ndagitari ugutongaruya no mbereo ankei na timu yake moke matoinire cigana ona cia kigoco na tukimamenya makiria twaya gucokera tabarire eno thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaini ni ndithiete ndio guku njitagwo Kamau wa Kanene thina mbere na kwirorera Inooro TV.